Okay, mwega mwiroreri wa Gikarati TV ni twacoka ringi na turi ni thini wa channel ya Gikarati TV o subscribe by the way oko ndo subscribe ite na ningo itumitwo ngeithi ni andu a Biotanic Africa aria makwendagiria nyamu citago biodigester riu tito uria twekaga tene ati no nginyo tidio weja kioro ati weja kioro fiti gana fiti no hega tagi ka radio ka 39 na 500 kioro kugitika yura miaka 50 imagine muhujia mwanaga ciaro agatuika guka kioro gitareke yura miaka 50 ii miaka 50 sio ni horo ngiukite na meha hathika tondu ni twenjete cioro muno ini miaka ya tene tugithikaga tugikaga ati tukihandaga marigo ii rewo horo cio ukite ni horo munene muno ii mereto Biotanic Africa na ngukihea erore ni abasi yao tondu ni andu ega ona ina ndinda mumenyane ni tukumenyana andu are nyamu yo kure gwa kwa mugunda ini utware kure musi na wakaga musi gaku na guku na mena nginya no huthire na andu 35 Five viewers. Ugo na bed sita kana bedroom ta ithano ri maundu mau ni sorted ni hega karibu sana na umuthi ngwenda tukorwo tukiaririria uhoro wa mundu ugwitwo Ricky G na Kithure Kindiki tondu umuthi niguo akorwo akihitithio okay. Na karibu sana mutungatiri witu karibu sana Julius Githui wa Macharia anjirire taga marito mana tondu ni arithi kuria America abogeithie mwirore mwiroreri wa Gikarati TV nindakugeithia muno na ngai bitwa kurathime na gwike wega na ngwiciira mweke uheanitwo ni ngai wa TV ino ugerie kuhuthira wega tondu andu a ngai mationekaga muno na uhoro duonekaga muno uheanagwo mweke munini muno nigetha ngai atuteithie no muthi nitukwariria maundu maria mothe me mbere itu na nijira mundu uhuthire wega anjurie ciuria ciothe tondu ngai ni aheaga uhoro na ni aragia na nie nigetha nginyiria andu ake uhoro niguo kuguo ni tukwaria maundu macio mothe uria mahana kulingana uria ngai atuteithitie na ngai aromwika wega ndimwendete muno eroririe Gikarati TV asante sana thank you ona nimakwendete na ndonie ni marakwirorera muno thank you riu tuhatondu mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ndionire igoti muthenya wa ira ndirakorirwo rigitua ati ni riheria order iria iraheanitwo asia kugiria mundu ugwitwo Kithure Kindiki ehitithio na riu muthi ni wakiona ni hetithio kuria thaini wa kiwanjage KICC noguo riu tuiha tuiha riu ri undu wa mbere mundu ugwitwo Njuguna kana Gikarati ni ngwenda umenye ati muthamaki kana mundu wothe wathanaga ari governor ari MCA ari minister kana ari mundu uriku munene wothe wa uhoro wa thirikari ndamuragwo kana ndathuragwo hinde yo ni andu mundu kigo kya ngai kiugaga atiriri mutongoria oimaga na iguru kwa ngai niguo ndaumaga kwendaini kwa andu athuragirwo nda ni ngai akaamurwo na agaitiririo maguta ari undaini ya nyina ari mithimo-ini ya ithe akoragwo athuritwo na akaamurwo na agaitiririo maguta no ni kuri muthenya ukarugama uguo arehwo mbere ya andu mamenye mundu ucio ni murathimire utongoria niguo andu aguku thi niguo mandiko marauga thiini wa ifuku ria thamaki Daudi agithurwo nigetha atuike muthamaki ari ya nyina mari jeshi-ini ya Sauru na mari athakata Gikarati ona mari na hinya muingi muno ona mari na experience ya jeshi no maguta mathie guitiririo guo maguta makaregera kinandu-ini tondu mamuragwo na maguta ma ndegwa na maguta ma ndurume riu mari makarega kureruka na aria mamuraga thamaki atene ni moi ati maguta mangiregera ruhia-ini kana kinandu-ini mundu ucio ni aregwo ni ngai Daudi ni arehirwo ndari munene ni ndari jeshi ni ndari muthaka nda na maundu macio mothe no ekure ni uragaga muruthi riu ngwenda kuga atiriri mutongoria uria wikuo riu uria uraitiririo maguta riu niwe tugutugiria na niwe tukwambararia tondu uguo niguo ngai ona na Kindiki ndanathurwo riu tigai kwihenia athurirwo otene athurirwo otene na nikio mbara yarwo magoti-ini yarwo ni mawakiri maria mehinya muno thiini wa Kenya aria marwagirira Sonko na aria ngi na andu aria ngi makahotana na muite ndironire ambirie gucira tene muno na nä aciragä ra Njonjo inquiry-inä yake Njonjo makigiana na moi na nä amuhotanä-ire na rä u nä marageririe å yå na kwarema ekei ndä mwä re thumbä o thamaki ndä turaga må twe ona korwo Ricky G nä aikara mä aka ĩtano thumbä no angä kaiga thä ona korwo nä aikara mä aka ikå-mi na rä u rä tigai kå maka hä ndä ä rä a å huru anenehire andå araira marä rire må no
tugithie kuhurandira matumugire na gukugatundu na wari naibu mauga na kuria makiyuragaga no muthi ni marakena tondu me thirikari-ini wenda kumwira atiriri mugikuye ugaga atiriri inagira itongai iki kiangia ndidaria niguo bigari ciothe ni ciacoka mwena wa Kibiki unene ni wacoka mwena ucio ona ngai ni heanire rera ritari na mbura in fact no na ginya transition ya president igikuri wona anena ruhiu ri muthigari uri thutha wake athamaga gathi kuri ucio ngi riu muthi thigari ciothe na ciongererwo ciake na no aigwe iri ingi nicio cianengerwo mundu ugwitwo Musalia Mudavadi na riu ni agi agitikiega tondu riu tikire kuri na ningi andu aye riri Kithure Kindiki na mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ri ni andu akirima andu cio ni andu akirima andu amwe ito ni maraigwa ta matigitwo kana kaigwa I mean ngothi yaku gatiriri ona mu ona ngoro ciigwe uru na ndiwe kana mumenya mundu ayagwo thigari nyingi niki tondu andu amwe matikenaga thuro na no mamurage nikira ayagwo thigari cia kumurangira utuku na muthenya ona cia kurangira gwake mugunda tondu mare mu ni kumuraga mathi makorage nyina kana makorage ciana ona kio muthaba nikio muthaba makirangagirwo na mutumi na mutumi akayofa security na akayo maundu manene muno munene ni aneneha na ti undu othe makena na thurirwo nda ni nyina na akamurwo umuthi undeke no da wira ungienda maundu mega ungienda besi akahwa ile iratugia ungienda besi ya macani na besi iria tuthondeke nderi gitiru tukore amundu gwitu Kithure Kindiki riu atuteithie tondu no ungituteithia in fact niwe warehe muthamaki riu ndagikeno eku mundu ucio akihitithio one ni uri ku ni munene muno kurahoya ni maceki gukahoya ni ithwe gukahoya ni andu othe na kuri mumetherwo handu nao mahoyage kundu kuu mwega moko na iguru makauga tweta na iguru kwendaini kwa ngai witu na roho na Jesu mwathani witu uguo riu itikirai ati Kindiki ni aneneha na akiuri ungi ni anyiha ona maandiko marauga Daudi akigia na hinya nake uthamaki wa Sauru ugithio kinyihaga atumia makaina Daudi uragi Sauru uragite ngiri imwe no Daudi uragite ngiri 10 na makiri ma makiri riu ni undu ucio riu ucio are kwa horere uthamaki wake urakinyite hau iyo ni history irabangitwo ni kugeretio njira ciothe njira ciothe mwanangirie kuona kiona njira ciothe akuiri ucio ni uhoro wa Ngai koguo riu mundu ni mundu wa kawaida na tutikarute bara tutikarute mauru tutugirie uri rikuo tweterere mwathani na Ngai ni agututeithia exactly thank you na ningi tuiga ciana ici sito ni sito cieri ni ciakirima ni ciakirima ni ciakirima eni ah nice nice in fact nderorera TV na wake ona maundu eh niguo ni nderorera ni make happen eh ni ma happen ungwenda kuga atiriri ona mahinda maria mundu uyu amari kuria bunge ri ithu no twaigwite kaundu ona twarikia guthurana niguo ugikiigwa ati Kindiki ona kuria thiini ni tawe guthuritwa atuike munene no gwituika mbu maundu ni makiumaga tondu maundu no kinya matukinye tondu turi andu niguo na gwituika ona kuria ni kuigwithia igwithirio atiriri abotigane na gitigiki na riu mundu ucio ri ni mundu muthomu ni mundu muhoreri ni mundu mwega ni mundu muruti wira na amadiko mangai maugaga atiriri muthamaki Sauru arikia kwehera ri agwokire Daudi andu aitu tutinatigwo guo na riu ri tutingiuga ati gutiri mundu uikarire giti kuri mabururi mundu eheragio gitini kiu kiu kia deputy president kana kia president bare kabiriria hau hau ukaga muthamaki ringi ukaga uru ithu no transition yekwo gitike na mundu riu ndagikene na ofisi cie na mundu riu tondu andu no maraciarwo na no ndiraciara ri na ciana ciakwa na ningetha igatha na bururi uyu ri riu tugwitikira ati athamaki maguka ingi tondu niguo constitution itwe ha in fact na kehida kiria kinya ria miaka yake 10 kana 5 ya thirari no ariehera no ariehera na guke mundu ungi exactly tukihoera bururi uthayo tondu bururi uyu ni wendetwo ni Ngai muno na andu guku ni ahoi Ngai muno ta riu guku kwenya mushite kwa morning devotion andu magithie wira matari maraingira wira ini kana ni gwaka njuka na niku makamba kuingira hari makahoya ko mokira gatene tha 11 makahoya tha 11 tha 12 dinashara adhae mwene mathiete wira ini tha 2 makaingira office makiumira haji moke mariera haji hari nyamushita kwa lunch hour andu acio matengeraga muno magathi kuhoya Ngai mwira macokete wira ini utuku makiumira itago evening devotion matai mara ithuka mucie makahoya Ngai koguo kuni kuhoya kwa Ngai muno na nikiona maundu maingi mathia na transition na igakorire smooth mafururi mangika undu kanini karehaga uru munene muno na guku gutikuhana uguo tondu ni kuri andu metagirira kugie bara na kugie uru guku andu matikoragwo tondu bururi uri bara
nduri mutumia wa mundu nduri mwana wa mundu nduri ngombe ya mundu we uraga ugietha thayo mutumia waku nake akoragietha thayo mwiritu waku arora ndakanyitwa na mutumia no arora ona shuwe wao tutikwenda maundu mau thayo ugu ithu ni tukenete na ni tukwenda ngai atuteithie muno na riu tukihumuke maundu twambiririe riu kuona uthi wa nambere chapter imwe ya hingo ino ingi ni ya hingo ino ingi ni ya hingoka uthiaga atiriri mundu gwitwo ajuguna woko ngai egocithagia na maundu mothe niguo ni egocithagia gika wega na gika uru woko gociaragwo mwana omuthi wako ni ngemira uguo cia mwana woka ukiheanagwo maritwa ugikenagwo mucio uyu ngina kuri gukuire mundu kuri nyimbo ire ino cia kieha ona gutirari ono ri andu maririre ni gukuire mundu na ni macaka ya marekwo nyimbo ici cia macaka ikainirwo ngai na agacigua na cio ici ngeli ikauguo na agacigua na akarathima na kweri kwoyo kaheana ithandu kuri aguthikana na mitokana mbia cia kuruta wira ucio mundu ndakanunge na kuo guku na kuo mwana aratugirio na akarathimwo akongala akageria kuongana makaimeri ugu noguo kuhana ini ugu andu matige kumaka andu matige kumaka na andu makenere ngai na ngoda kumwira muthamaki uri uri kuo kumweheria gitini kiu ni barane ni muno utikwenda uru ni twathurire muthamaki uri atwathurire reke riu tukimuigwe na tukionekana hihi ni agwitaithania na munini wake no uyu ungi akinengera kigiti kiu kingi tukimuhe mweke tuo ni atiriri ugwikara atia exactly ini ningi riu ona tugaga taru hindi iria kibaki aingirire ri na agika maundu maingi muno na agikora maria mekitwo o mundu okari ni hejiare chejiare arehaga na ni tugukenda kuona chejiare mayoko magikirehe thini wa thirikari oh yes na ithwe ta Kenya ta voters muno tugikenera gukorwo twi no tongo oh yes niguo oh yes riu riu ri hena miaka ta tumitigaru na miaka no tende kuona wega he maandiko me thini wa thimo mirongo kenda mauga mwena wa urio wa munene ni etikiritie ukuraga andu ngiri ikumi ni makiri ha na mwena wa umotho ni etikiritie ukuraga andu ngiri imwe kai ndimwire muthamaki ti wa guthaka na hindi ria muona gakiinirwo akainirwo haria gukarehwo cerehwo enda gwatheke tondu angitukia githithi Rohiorore anairwo andu no mathire Kenya atainagirwo ni atumia akuru makaruta nyondo guo magekira nyamu guko cietagwo jambuya makamukenia muno ni endete uguo akauma haria ona nyimbo cinagwo wega atiriri Kenya atatheka Kenya atatheka tukumenyaga na mithekere tondu mundu ucio arakarire hindi mwena guko githumo akirakara andu moragirwo ingi muno thigari cia muthamaki iroraga uthiu wake na iroraga uri akenete angirakario ni handu hauo na cerewe no itigwe ri nuthu na umwa nikio mande ko marari atiriri hindi ri urari ane na muthamaki ndugakene muno tondu ni mwe wa kuigete hatikaini angirwarira hau kana kugiethina hau inyuothe muma hau mutitwe kala rata ringi ahunjia ri methete athamaki thini wa kanitha ciao ni turaigwa ri marauga kiria kiamba gutumwo kuo tondu muthamaki ndarigandaga mundu niguo mundu mathire mbere ya muthamaki wa America na ni muhunjia munene muno witagwo T.D. Jakes etwo kure state house agithia gaikia moko muhuko aingia moko mehuko ni kurugama wega na posi ri auga garingirwo moko muhuko thurari gitaruka ni bodi gadi akiringwo mo akieherio tondu ndoyo ni kiararuta mufuto gitaruka ni guthia thiria gicenjio ngi ni getho ke mbere ya muthamaki na no araigwa ruo moko koguo muthamaki ti mundu wa guthaka akenagio ni getha bururi ukene athekaga ni getha bururi utheke mundu ucio tumuitagiriria maguta na tuthiaga kiharo tukoya moko ithuothe ta riu ni tuoya moko ithuothe tuga kindi kiathane hinya ni twa munengera riu ndungicoka kuga mundu ucio ndena hinya niguo kure ni twa muneire na riu kure yo ni gutunyarira kana tuige wega ka mundu ndoni gathiete thie ni kigathiete gwika ngiona koywo yakio yoga ni kabere abu thamaki yakio yoga gitwaru ti wanyu ringi na tuika wanyu ringi andu ngitengera hau ati ni muru wa maitu ati muhimbirie kana wike ati ona Jesu akihunjia kuria thiini muru wa nyina na nyina mokire na ndimwiraga thamaki no thinjiri ni cucitagirio maguta akiuga ati akirwa ati muru wanyu kwari hari anja ni aragwita na mwaro wanyu kwa yuga ari maitu ni andu ari metikiti uhoro wa ngai na makauigwa ndungitonya hari ari mundigani gukuraga andu ni mabatiä kå menya hechiji aingira Kenya na nä yoka wega tondu gutire bara na gutire na uru arä a makwarä ria bara no ngai akä mateithirie tondu gå kä rä mihoere mĩingä no nä nguona magä kua na å kä he å horo wa må ndå
muthamaki wandikeirio ngimarwa ri ngwenda kuga atiriri e mundu umwe witagwo Namani ni muthomete uhoro wake muno thiini wa maandiko matheru Namani ari mundu wa mbara na ari munene wa mbutu cia ita cia kundu gwetagwo Suriata na muthamaki ni amutambũrĩte muno tondu gutirĩ mbara atũmagwo akaga kũhotana no mundu wothe ari kĩrĩa kĩmũgiaga mundu ari na mangũ mangũ ni mũrimũ wa thoni ethuaga akarwara ona ari na mĩcara yothe ona ari na atĩa rĩu akĩgĩa thĩna nake muthamaki ndangĩendirie ũngĩ tondu atũmangĩ matingĩhotana mbara rĩu mundu ũyũ agĩthiĩ gũtahana kũrĩa agĩtahana kwa andũ a Ngai tondũ andũ a Ngai mangĩaga gũikara wega na rĩu gĩkũyũ tũtikarĩte wega nĩkĩo tũrahũrwo mbara ũngĩetha arogi marĩ gwitũ ũngĩenda andũ a kũnina na biacara-inĩ marĩ gwitũ ũngĩetha andũ arĩa moragĩte atumia mũno nĩ gwitũ ũngĩetha andũ arĩa mareka maũndũ maya maretwo LGBTQ aingĩ nĩ aitũ ũngĩetha andũ arĩa marahoya mĩhianano aingĩ nĩ aitũ ona nĩo mekĩte maũndũ maritũ mũno na nĩo maraninana na nĩkĩo kũgĩte ũru thĩna no ithuĩ ona mũnene ũyũ no ithuĩ twamũnina ũyũ na no ithuĩ twatũgĩria ũyũ ũngĩ anene aitũ arĩa twathurire no maiga ũyũ thĩ na matũgĩria ũyũ ũngĩ rĩu rĩ kũrĩa gũgĩtahwo wa Isiraeli gũgĩtahwo kamũirĩtu gagĩtuĩka meidi gũkũ Suriata kwa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Namani gakĩrwo nĩ mũtumia gakĩigwo riko rĩrĩ karĩ kũu nĩ karona mũnene agĩũka rĩ ũrĩa mũtumia aramũhe irio ũrĩa agwĩthamba gwake kũrĩ thĩna nĩ ironda ũrĩa arĩ mũrwaru gakĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ korwo mũndũ ũyũ athiĩ kũrĩa gwitũ Samaria rĩ kana Isiraeli kũrĩa gwitũ rĩ mũhoi Ngai amũiyĩre moko ũyũ rĩ mũrimũ ũyũ no kwehera ũngĩehera rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai mwaga gwetha ahunjia arĩa ma mwagwetha hoi arĩa ma mũgũtũra na mĩrimũ yanyu mũgũkua nĩ mĩrimũ mũgũkua na mathĩna korai andũ a Ngai na nĩkĩo ndĩraugĩte rigiji kũrĩa mbere angĩambĩrĩirie kuoya andũ othe acoke nyũmba ya Ngai ahere mũno rĩu ehingaga arĩ wiki kũrĩa na ihoya rĩa mũndũ ũmwe ti inene mũno no rĩa nyũmba ya Ngai nĩ rĩrĩ hinya rĩu rĩ mũndũ ũyũ kairĩtu gakĩra mũtumia atĩrĩrĩ ta mwĩre atĩrĩrĩ athiĩ kũrĩa gwitũ Isiraeli na nĩ akũhoerwo nĩ akũhona mũtumia nĩ agĩthire agĩkora mũthuri kĩmwĩra kairĩtu gaka tũratahire nĩ kamũhibirania nĩ gakũrĩa kwa andũ a Ngai ũyũ nĩ kamũkũrinũ gaka akarĩire mba gaka rĩu karatwĩra atĩ ũngĩthiĩ kũrĩa no ũhoerwo na no ũhone rĩu agĩthiĩ kũrĩ mũnene wake mũthamaki kĩmwĩra ndĩraigua ingĩthiĩ kũrĩa Isiraeli rĩ no ũhoerwo na no ũhone mũrimũ ũyũ mũthamaki andĩkĩire ũrĩa ũngĩ marũa akĩmwĩra rĩu rĩ ndĩna ndungata yakwa haha ĩtagwo Namani na ndenda marũa maya woe mũndũ ũcio ũke ũmũhonie ndaigua gwaku nĩ kũhonanagio na mũthamaki ndangĩkĩaria na andũ aya angĩ mena gũkũ thĩ aragia na mũnene ta rĩu andũ a kanitha maheagwo mweke wa gũthiĩ kũrĩ Ruto makona tarĩ kaũndũ kahũthũ kũhũthĩkaga njĩra nene mũno ta rĩu ithuĩ akũrĩ nĩ tũkĩmuona twahũthĩrire rigiji rĩu tũkũhũthĩra Kithure Kindiki tũmuone kaũndũ kahũthũ mũthamaki aragia na mũthamaki kwaria na mũndũ taniĩ kana we nĩ hinya mũno mweke ũcio ndũhingũkaga ũguo tiga twĩthi hau atĩ uge ndĩrenda kwaria na no nginya ũke ũrehetwo ũrehetwo nginya ũkinyarĩ nĩguo rĩu rĩ mũthamaki agĩkĩnengera ũrĩa ũngĩ marũa kĩmwĩra we ndĩraigua nĩ honanagia kũu na nĩ wĩkaga maũndũ na nĩ kwarĩ mbara yarĩ ho na no amũhũraga ũyũ mũthamaki nĩ mbu augire na akĩgũrũ kona marũa maumĩte kũrĩa Suriata akiuga mũthamaki wa Suriata nĩkĩ anjũria anjũria kĩ niĩ nĩ Ngai ũrĩa honanagia rĩu maandĩko marauga akiuga niĩ ndihonanagia ndi ũndũ ingĩka mũthĩnjĩri Ngai ndakoragwo hanene na mũthamaki tondũ maguta maitagĩrio mũthamaki na mũthĩnjĩri Ngai na ndamũri ũhoro ũcio waumire harĩ Jesu oka thĩinĩ wa nyũmba ya Lawii thĩinĩ wa nyũmba ya Jakubu aingĩrie nyũmba ya Lawii akĩruta ũthĩnjĩri kũu na akĩingĩra nyũmba ya Juda akĩruta ũthamaki rĩu ũyũ atũmanĩrwo kũrĩa erwo ũguo ũyũ mũnabii wake akĩiguo na ihenya kĩmwĩra mũndũ ũcio mũrwaru nĩ arehwo kũrĩ niĩ tiga kwanja mũthamaki nĩ atarũrĩte nguo na akambĩrĩria kũmaka na ageta nderigĩti atũmane na akĩambĩrĩria mbu kĩrwo tigana na ũcio nĩ ũthĩnjĩri na ndamwĩrire mũthĩnjĩri nĩ athikaga mũthamaki no mũthamaki ndangĩthika mũthĩnjĩri akĩ mũndũ ũcio nĩ arehwo kũrĩ niĩ nĩ mangware namo mũthamaki witũ tiga gũtarũranga nguo niĩ nĩ ngũmũhonia mũthĩnjĩri mũthamaki akĩhorera tondũ ahoragĩrio nĩ mũthĩnjĩri ona ũyũ wĩkuo no arĩhorerio nĩ athĩnjĩri ũtiĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ hana rĩu kwendaga kuga mũndũ ũyũ ũrĩa oka na thigari ciake na nĩ akuĩte iheo na mĩrigo tondũ itonga igĩũkaga na indo ciothe kanitha nĩgetha to ũcio na gahunjia makĩrĩ wahũtu na no wega rĩu erirwo we ona ndũgoke harĩa ndĩ ũthiĩ ũingĩre Jorodani maita mũgwanja wĩthambe ume ũrĩ mũtheru mangũ macio mathire ũyũ akĩgũrũka
akiuga kae muhunjio cio hana atia kae muna vio cio hana atia ni ngwiciragia kunjita anjigire moko ajaririe ciugo njega akihoragiria tutaru andu ari menete kuhoerwo muno nene amaiirwo moko makihakagwo maguta makihakagwo na kurekero namo makihakwo ni Johana guku riu ni magaturagithia toru ni guthire uru ni gututinde ko ngwa ndwa ngai ko mura kiugwetikiai ni tuhoyaga muno riu mundu uyu agikieria ndeto akiuga na gwitu demeski njui ni njega muno na njui theru muno ruru ndigutonya tondu rwari giko riu ri andu akama kimwira atiriri mundu uyu waririo koro werwo maundu maingiri ithe ndungieka werwo o utonye kuria withambe maita mugwanja umi otherete ta kana niguo na ndenda gukwira riria etikiririo guo agitonya jorora ria mbere rui rwa jorodani ria keri ria gatatu ria kana guti undu kurekika andu meragwo mathie mahoya ukeroreke tuhoye maita mugwanja reke tuhoye namba mugwanja ni ya ngai tondu weri watonye maita mugwanja maundu mothe mokana mugwanja ma ngai thiku mugwanja cia ngai kwihinga maita mugwanja namba ni mugwanja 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 ni ya ngai mundu uyu rira tuvukire maita mugwanja au mire hana kana na inyu tikirai gukiriria itikirai kuhoerwo maita mugwanja itikirai kumatha nyumba ya ngai maita mugwanja itikirai uthamaki tu mathe maita mugwanja na nituokuona ngai na nituguthera aingira ria mugwanja atherire muno uthingo rwa Jericho rukigwa wathiukirwo maita mugwanja ria mbere gutiari thina ria kere gutiari thina na kwahua guturumbeta na macoro na ria mari thini mationa ta kurindu kungika rita ria mugwanja kwari na ndu thini ee ni kuria ruthingo na mari thini no thamaki ruthingo rwa Jericho rukimomokai ruthingo rwa Jericho rwa momoka aa mari ja Israeli na ria ngimatonyire kuria makiyoera indo iria ciothe ciari kuu wewe ndikia goya maita mugwanja ruthingo rumomoke brando yo rende ri hau ni kuone mbeca iyo rende ci hau niguo tari wo ni aratherema muno na TV ino ni guthie kunene muno tondu ni aguthie uka maita mugwanja na kira guthe ndari akuona amen uguo niguo ndeto ihana niguo eni wirore ino ake iguira oyo etago pastor senior pastor in Hesbon Julius na no wake iguira kiuga ke ugikoe na kaundu karaguthinia hau ikare na ko tondu hi haha na nikio muritu niguo rire wina thira tucio uguka agakuhoera eni ndo amakariere thina wa muthembo acha ehi acha atia hoya maita mugwanja ehi jireo ni kuhingo tukumumura uthiri kira kugia ni gikuhingoka ni kuhingoka ehi ni he mundu I gastori da heyaguo ali professor Fran professor ucio ri na nia nia thia akaririe ndu masemina kamaririe kamaririe no muthenya umwe ni athire kundu magithie na ndereba wake na gikorwo professor ri ndangiahotire ndaiguaga uru ndangiahotire kumaririe riu ri mundu mari nake ndereba ri akimera ni ngwaria nao ni ngwaria ni ngwaria akirwo ni ukwaria I sawa agithie hari ati aririe ndu nginya professor ikarite hathi ari o hathi no ndaragia riu no guthikiriria akirigwo I mundu uyu ri Ludo dono ria turathie dono na ria ngano hunjie ko no ria tuthire mundu ni agwatagio mundu ni agwatagio horo ni atambagiria horo reke ngwire no he kiuria kimwe orio kirito muno ri mundu uyu orio tondu ndamenyaga ri eririe ndu ndiwe kana ni mwaiguo ri oria ii ni mwaiguo kiuria kuhutha no tondu andu matiamenyaga uyu ni professor wi haa wikarite thiri oigire kiuria kiu ndorio ri ona tiri gucokia kiu gucokia ni muthuri uri ku uri haha uri uri haha ni kiu thumu ni kiu thumu ndo aruga bagi gico agicokia ohoro no horo wikire ya biega ndakira buru butungatiri na ni ngukindaga ukawariria ndo itu makiigwe na no akimatariria ati uria kuri uria kurari no uria kuri change yet yekika ugetekaniria na change tondu kwiragwo if you don't accept change change will change you it will change na how the hotwa kinyia ohoro wa muthenya wo muthi oh yes nitugucoka ringi thiini wa tv no na mutungatiri na ni ngukwenda ukimaririkanie ritwa riaku no mahe namba yaku ya thimu ritwa riakwa ni senior pastor Hesbon Julius Githui Macharia na hujagia kuria maili saba na ni de akia kuria Dadora ndenda twake na kuria Rwai na ndenda tugie kia kingi kuria my father akwirire mwambirio wa kanitha wa prophet kuria Kayole uko junction tugie na kikaro ku twake nyumba nyingi cia ngai andu ngai ingi mone gwa kurira nigetha ngai amwike wega ni hoyanagira uko wina mathina uko wina bara uko wina mashira uko wina mauru ni ndungataga kuria gwakwa ni ngukwira haria ngoragwo ndi ofisi kuria town na kuria Kayole no ndi handu
na rĩu namba ciakwa cia thimũ nĩ 0717 51 8868. Yes, 0717 51 8868. Na ona nĩ ngũmandĩkĩra hau nĩguo mũndũ wĩna kaũndũ rĩ, thank you so much, no akwarĩrie na hĩndĩ ĩrĩa nĩ njũĩ kũrĩ gĩkinyo hĩndĩ ya gwaka rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũrĩmarĩria na nĩ marĩigua na nĩ maheaga ũhoro mwega. Thank you. Thank you. Mpaka siku ingine. God bless you so much. God bless you. MC Ekarati. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Dugata. Amen.